boy yake amarika maito none ngura kurunde baba itu kiasi etagwo Bishop Mankush ni moyo Mankush ni muthuri murata wakwa muno no ni muthuri maundu manganagia fane rira kwenda kumuigua ni ajira maundu maria matumaga theke to nendo nini mathekagia guku thi you know very few can make me laugh and if you make me do I love you so much I'll always need to be with you thank you very much Joshua damwitire ahujie mwemuto demuhujia kou na ntondo ndatigirite kuhurwo ni andore region ngemwita wetonio ikurumana muno gukuma na kunegena na no akuhure Mankush no akuhure ona nyitite microphone uguo ndikana moyo ucio no ndira agoka guku mumwitite mukanjira tuke nake no ingimunyita akire no ni tu da ana higurira ngui nie gwake kahigurira na nene ne ociga no kaisa ngari iguru nginya rufu iguru hedo no guthaka aratheka kana imagine ndimwitite crusade handu hinyiririo pio arugama njuko-ine akenja kuina nyimbo iria inaga gacoka kanja ati nengomenyerera ngu andu marumirira yo hiki acha kwenda kuhujia ino mbura kiro baba anyitire microphone na ndu kito na ono mwana andu ni magomanite give you andu ingi pio akenyita kiugo gwo ngai orenda ninge gothokeria indo gothokeria indo no gwara kire miru urathokeria indo ici ciratita kwa fundi wiki ngima riu arehe mbura ringi handa arugama akiuria ngai atere haha toni kiwanja na nduka-ini ri urauria haha ndoki kota giturira ri minyandaro na mwana mbura kana naroko neki urauria haha uraguthokeria indo niki andu othe marahonoka ni aku ni ndu hujiri mahonoke ti akwa eheria mbura eno kana nie thie bureke hoerera oguo ikihana ta yathira kenje kuina ngome akigwa kanjia kangi no wanjereria ringe ndakwira wanire ndekenge mwe ngihunjagia na kuinuka ngoinuka ngai ndarogamirie kabura kanene handonire horia microphone agikuruga kira pastor Gure ndore Bishop munini waka assistant ku wako haido Bishop Gure ra mwe PP akimura koja indo icio tuthie kigira ngari ni na ndihana nini host mari ngai ndageria kumuthaitha makinya nimwitaga maitho wa miri na daumire ngari na indo igicokio ngari na kiuga ndiguthokia indo ngimuria kwanja kiugire atiriri we baba akoni urafuta wira ofuta indo ciakwa ndukivutara na uthukiri indo sini ndire yaga na agethie na nikirora thoni ngiona na kengai akirikana itubiu gutiri mundu geto cambirie ni kwariganire na itu riu